Aikari a itũra ria Kamae marorete kurutururwo mugunda-ini wa eka 168 uria makoretwo magita mucii kwa ihinda ria makiria ma miaka 20 na mwihoko wao wa guthie na mbere na guikara guku wina uceketa wa karurigi tondu notithia itanya ria gucokia cira riko niwe rugamitie utari wa thiku 60 iria mahetwo cia gukunja kibari gia kwehera mugunda-ini uyu uria igoti riugite ati ni wa University ya KU. Itua ria igoti ndaiguire ta ngũgwa thĩ ndĩre tondũ ndaiguire ndathira na hinya wakwa wathira wothe ngĩũria ciana ici rĩ kũrĩa ingĩtwarwo nĩ ha na mangĩthiĩ ha. Nĩ kũmaka ndamakire tondũ nĩngoragwo na pressure na nĩ ndĩhuhagĩra ndawa ĩno rĩu ngĩmaka mũno. Wĩtue we rwa Nyambura tũngĩka atĩa? Nĩ ndagũkora ndakwĩra thaa ici ume gũkũ ũthiĩ ũgũthiĩ kũ na ciana icio na ndũgĩcagi ũkũmaroria kũ mainũkaga Kamae thigũkũ arĩa mandĩkĩtwo mamĩindi mainũkaga thigũkũ gũkũ Kamae megũthiĩ kũ? Andu aria me mirigo mihutha-huthu ni mambiriirie guthama no aingi ni aria miri ya miturire yao etheremeire itura-ini riri na magika mathabu mao ma haria muturire wao kurikirira ajeria matarona ni kuria mangirora na angi mathukia miaka yao makarigwo kuria mekuruta hinya wa kwambiriria miturire yao weru. Gutire mundu tari kaugu gake thiku ici gakwa kongererekeire maita mau matano tondu ona gukoma ndirakoma ni gwiciria ngoria atiriri hau ngomaga kana ni ha makotoni ri ta njira atiriri wawe rwa Nyambura oko ni mwana to uyu ri ekwamba kurugama na andu ake kana ni ekundirikana ona kinyendaga ndiri o muciari wake ri igana riria arona ni ririre makugaika ui guku andu ona makihamite manyumba andu kuhama nyumba ona mwe tombe ite maiguite ni kuroka guthario na akite kanyumba kanini guku ucoke umuingate na gwa guthie ndagate kwĩita ndungihota kuria tondu no rageria kuria ukaremo ona wageria guti ati ndungihota tondu kiu ti kiundu kinini gia kwirwo twaheo thiku 60 na njerirwo guku ngakinya miaka 60 guku na 3 ngaciarira guku ngetwo cucu ngetwo nginya maitu ria keri ta njira ni kukunge ingithie riu taru ria ndaiguire uguo rucini nĩ nyuire ndawa na thaa mũgwanja kĩrũgama guo nĩ ngũtĩ na ndawa icio njagĩrĩirwo kũnyua rita rĩmwe tu. Rĩu niĩ rĩa kĩũndũ kĩu kĩanyita ngarigũrwo ciana ciakwa ngũtwara kũ rĩu. Itũra ria Kamae riri wodi-ini ya Kahawa ya ithũĩro kaunti-ini ya Nairobi na nĩrĩo rĩhakanĩtie mũciĩ mũnene na kaunti ya Kiambu. Mwena wa irathiro ririganitie na thibitari munene wa University ya Kenyatta na mwena wa ithũĩro rikahakana na njera nene ya Kamiti na njera-ini ĩno niho rũgano rwa itũra ria Kamae rĩambagĩrĩria. Njera ya Kamiti tene niyohaga atumia na hindi iria mbara ya Mau yarorite kuma mwaka-ini wa 1950 aingi ao maikirio ngono makirikana ati ni manyuire muma angi magitwirwo ni guthigana thungu aria marutagira wira na angi ni gutwarira mbutu ya Mau irio iri mutitu iguru ria mahitia mangi. Njera-ini ino nikuo atumia aingi magerirwo ngero cia kuhahama mwiri ngoro na meciria ni arangiri ao undu uria wacokire kumbuka mwaka-ini wa 1958 riria bunge ya Ngeretha yambikire uthuthuria wa ngero ici. Bururi werekeire kwigwatira wiyathi niguo atumia aya marekereirio aingi ao matiari na kwa guthie na matonyire mukira-ini uyu ungi wa rugiri rwa Kamiti kuria mambiririe miturire yao weru. Atumia aya nio macokire guthondeka imwe ya ngurubu cia nyakinyua toria ciacokire kumenyekana ni andu aingi na wira wao munene wari kuohaga thabari cia kundu gutiganite kuinira President Kenyatta. Mwaka-ini wa 1966 atumia aya matungire rwimbo rwa thina wao wa mugunda na mwihoko wa ati mũrũri uyu ni ukuigana kuhehenja ngoro ya Kenyatta niguo mahe taito ya mugunda uria maikarĩire. Kenyatta thiũrũrũka Kenya one kũrĩ mararagio nĩ mana tũnyuaga mathugumo makamĩtĩ nĩ tũrire Kenyatta
thiũrũrũka Kenya, one kũrĩ mararagio nĩ managu. Nĩagĩcokire twakira gĩgĩtwĩta nyamũ iria nene, kiuga thoni atigire ũrĩrĩ, agĩgĩtwĩra kũu guothe thiĩ mũrĩme na mwake. Ihinda-inĩ rĩu Kamae yarĩ kĩeni kĩa mũthũngũ na yariganĩtie na kambĩ ya mbirarũ cia thĩ nyũmũ ya Templar ĩrĩa yarĩ rungu rwa kambĩ nene ya kahawa. Kambĩ ĩno nĩyo yacokire gũtuo ĩmwe ya ceceni cia University ya Nairobi mwaka-inĩ wa 1970 mbere ya ĩrũgamĩtie mwaka-inĩ wa 1984 na ĩgĩtwo University ya Kenyatta. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kamae kĩroiga atĩ kĩarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩciria rĩa university rĩgĩthugundwo, ĩgĩakwo na ĩgĩkũra nginya ĩkinye harĩa ĩrĩ ũmũthĩ. Ĩyo ĩragĩakirwo oro rĩu na ona ndĩkĩtie gũciara. Mũirĩtu wakwa ũrĩa ndĩkĩtie gũciara wa kĩhinga ndarĩ mwana wake 8. Tondũ kũrĩa KU ĩrĩ gwetagwo kwa John Howard nĩ njoni ciatũraga kũu cia thũngũ. Ona he nyamũ ciaikagio kũu gĩthaka-inĩ ona tũtiamenyaga nĩ ndũ, no ciarĩ cora iria ciatũmagĩrwo nĩ athũngũ, ciateagwo kũu gĩthaka-inĩ, ciacokire kũrogotwo thutha. Rĩu ũguo na Kenyatta College nĩ gũtũtunya tũtunyaga, tondũ kwagire gũkorwo gwitũ, tondũ mokire thutha witũ, na tũtiakĩũĩ hĩndĩ ĩyo atĩ ũrĩa tũngĩcaria taitũ na andũ. Ithuĩ twaheo nĩ twaheo nĩgui basi tũgĩgĩkirĩra hau. Thirikari ĩgũtũruta ĩgĩtũtware na kũkũngĩ kũrĩa ĩngĩona gwa gũtũtwara-rĩ, ithuĩ tũtingĩcoreka gũtwarwo, no kuma gũkũ no tuone kwĩhinya tondũ tũtirĩ harĩa tũngĩka atĩa tũngĩthiĩ. Ta rĩu ona ciana ciakwa-rĩ ingĩcitwara gwitũ Gatũndũ na kũu-rĩ kũrĩa ndaumire ingĩenda ũũ no tũingatirwo. O ũrĩa mahinda mathiaga noguo mũgũnda ũrĩa aikari a Kamae mahetwo nĩ Kenyatta wakunderaga, tondũ nĩ magĩte ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPC hĩndĩ ĩyo Samson Gaitho, ũrĩa warĩ mũikari wa Kamae na mũthiriti wa hakuhĩ wa President Moi, anyitanĩire na mũmbunge wa Kasarani hĩndĩ ĩyo Adolf Mushiri, mathire thingira-inĩ wa iregi kũrĩ Moi kũmũtemanĩria cira wa Kamae, na tarĩki 20 mweri wa 11 mwaka wa 2000 Moi akĩmongerera ĩka 70 iria ciarĩ cigaĩrwo njiarwa cia atumia aya. Thikũ nini thutha ũcio, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nairobi Cyrus Maina nĩwe wokire gũkinyanĩria watho wa Moi, aumagarĩtio nĩ DC, DO na mwatũri wa mĩgũnda na mĩhang'o ya kũgaĩra ciana cia atumia a Nyakinyua mĩgũnda ĩkĩambĩrĩria. Ona ũyũ warĩ DO hĩndĩ ĩyo. Nginyagia ũmũthĩ hakuhĩ mũikari wa Kamae nĩ arĩ mbica ya igongona rĩa mũthenya ũcio, ũgemu warĩo na ũrĩa rĩahorohirie ngoro ciao. PC Maina nĩ aheanire directive akiuga mũgũnda ũcio nĩ aũhinga ta mĩaka 2, andũ matikeke atĩa nĩguo squatters cituĩke nĩcio ciateithĩka. No immediately rĩrĩa process ĩyo yanjirie na ĩkĩrĩka, thirikari nĩ yacokirie ho nĩguo gwĩkĩra confidence kũrĩa andũ gwĩkĩra squatters nĩo mamarutĩire allotment letters, na allotment letters ici ciagereire office ya PC Nyayo House. Ona PO box ĩrĩa ĩ harĩa nĩ ya Nyayo House, cigĩũka gwa PC cigĩcoka cikĩneanwo kwa DC Kasarani. Rĩu andũ magĩragĩra nyamũ ciao kwĩ DC those allotment letters. Kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ twĩkĩte kũringana na wendo wa thirikari, tondũ twakire kũndũ gũkũ na hinya wa thirikari. Hinya wa thirikari tondũ wa kĩ? Tondũ process ĩno yekĩkire mũthenya na yatongoragio nĩ thirikari na njĩra ciothe, na thirikari yo yenyewe no yatũheire assurance twake nyũmba njega. No ũkũngũĩri ũyũ ndwaikarire ihinda iraya. Mwaka-inĩ wa 2000 KU nĩ yathire igoti-inĩ ikiuga mũgũnda wayo nĩ wĩtahĩirwo. Thutha wa thabarĩ ya mĩaka 20, university nĩ hotanĩte na igoti rĩhete aikari a Kamae thikũ 60 mathame, ona gũtuĩka nĩ mandĩkithĩtie notithi ya gũcokia cira ũyũ riko. Itua-inĩ rĩake, mũcirithania Lois Komongoi augĩte atĩ aikari a Kamae na University ya Kenyatta nĩ magiririo gwaka mũgũnda-inĩ ũyũ cira ũgĩthiaga na mbere o kuma mwaka-inĩ wa 2003, no ũira wothe ũronania atĩ itũra rĩrĩ rĩkũrĩte na njĩra nene, kuonania atĩ aikari a Kamae nĩ magararire itua rĩa igoti.
Komongoi no augĩte atĩ marũa marĩa maheanirwo nĩ PC Maina ona angĩkorwo warĩ watho wa president gũtirĩ hĩndĩ mangĩkĩra taitũ ya mũgũnda na kahinda-inĩ gaka ĩrĩ mondo-inĩ ya KU. Aikari a Kamae no merirwo atĩ matingĩgwatĩra mũgũnda ũyũ tondũ wa kũikarĩra ihinda-inĩ iraya tondũ mũndũ ndangĩgwatĩra mũgũnda wa thirikari na njĩra ĩno. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ weyũragire mũthenya ũrĩa kwanĩrĩirwo gwekire atĩ judgment yaimire igoti-inĩ akĩyũraga nena gwake nena hakĩanda akiuga thutha na mbere nĩma nĩndokire na gũkũ nĩkuo njũĩ ndirĩ handũ hangĩ njũĩ no ni ndingĩeterera Tiga egoka nĩ kaba ingĩkorwo nguĩte. Initially nĩ niĩ ndathitangĩtwo na ng'ang'a na mũtigaire Kĩmani andũ marĩ ho mũgwanja arĩa matongoragia hĩndĩ ĩyo. Twathitangwo ithuĩ nĩ twathire tũkĩrega cira ũcio. Ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ tithuĩ twaheanire mũgũnda to matũthitangĩre na trespass. Andũ arĩa maheanire mũgũnda thiĩ mũthitange DC, mũthitange PC kana president. Mũkiuge atĩrĩrĩ acio nĩo mamekwo atĩ ithuĩ tũkĩeheria cira-inĩ ũrĩkũ. Ĩtiguo matengeranirie maicoka magĩkĩra cira ũngĩ atĩ rĩu makĩheo koti onda moke matũgirĩrĩrie gwaka. Thirikari ona makinya marĩa yoete korwo nĩ marĩkire tũtingĩrĩ thĩna-inĩ ũyũ tũrĩ korwo atongoria nĩ moire makinya marĩa magĩrĩire. Niumĩrĩru wakwa nĩ tondũ nĩ president erĩ matũhete mũgũnda rĩu nĩkũ kũngĩingĩthiĩ na nĩatũheire. Kenyatta nĩwe wainamirie karamu agĩtũhe Kamae. Hu etagwo atĩa etagwo Nyayo nake akĩinamia karamu agĩtũhe. Nake wa gatatũ oka harĩa thibitarĩ Rivaro arauga tũheo kĩ taitũ na nĩwe goka gũtũhe we mwenyewe. Ona ndaugire tũheo nĩ akaneana augire mwenyewe nĩwe goka gũtũhe. Kiu nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmĩte tũmĩrĩria atĩ niĩ ndĩ gwitũ. Koguo gũtikagĩra na ithako rĩ gũthako na mũgũnda nĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Kenya na Ngai nĩ ekũmuona ũcio gũthaka na ithuĩ. Ona ithuĩ no tũkome bara na tũrange na tinga icio. Hũra mbica tũrĩ o kaunti-inĩ ya Nairobi wakĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ thutha wako mwena wa Kamae ũingĩraga itũũra-inĩ rĩa Kĩwanja na kũu buroti yumaga ciringi mirioni 10 na kũrĩa mbere ũthiaga kumĩrĩra Kahawa West no nakuo buroti nĩ ciringi mirioni 10 na kwambatĩra no gũkũ Kamae buroti nĩ ya ciringi mirioni 1 yathiĩ mũno mirioni 2 nĩ tondũ wa cira ũyũ ũrĩa ũtũrĩte igoti-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20. Tukoretwo tukerwo rehei mbeca rehei 1,000 kana 500 ngo nĩ taithu tũcũcũ tukerwo tũcaragie nigetha wakiri agĩtũrũgamĩrĩre. Rĩngĩ ona rĩngĩ ndũrĩ ũrathiĩ no gaceria ũgwĩka atĩa ũkarigwo na no ũkĩhoire andũ. Twĩna ikundi cia WhatsApp na twĩna rĩrĩa kũrakĩendekana mũno tũgathondeka baratha ya itũũra na tũkera andũ acio mahotanie mbeca. Koguo nĩ tũhotaga gũtwarithia cira ũcio na mbere through contributions ciao andũ aya maikaraga gũkũ. Kenyatta thiũrũrũka Kenya one kũrĩ mararagio nĩ managu tũnyuaga mathugumo makamĩtĩ nĩ tũrire. Kenyatta thiũrũrũka Kenya one kũrĩ mararagio nĩ managu. Cira ũyũ o ũrĩ igoti-inĩ gũkoretwo na mageria maingĩ ma kũrehe ũiguithanio magĩtongorio nĩ thingira wa iregi. Gũkinyanĩria mĩbango ya kwaramia university ũtongoria wayo waugire atĩ ũrabatara ĩka 25 iria mũcemanio-inĩ ũrĩa wekinyĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa njera maabitha ofici ya mũnene wa watho na aruna wa ofici ya president rũhonge rwa njera nĩ rwetĩkĩrire gũcehũrĩra KU ĩka iria yetagia kuma mũgũnda-inĩ wa njera ya kamĩtĩ ĩndĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia KU ĩkĩhũndũka na kuga ĩkwamba gweterera cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũtuo. President Uhuru Kenyatta akiuma kũhingũra thibitarĩ mũnene wa KU mwaka-inĩ wa 2020 arũgamire kwamũkĩra ngeithi cia aikari a Kamae na akĩmerĩra atĩ nĩ ekũhanyũkia mũbango wa kũmahe taitũ cia mĩgũnda. Thikũ nini thutha ũcio itũũra rĩrĩ rĩihũire maabitha rũhonge rwa mĩgũnda arĩa mathondekire mabu ya mũgũnda ũyũ magĩthũrima na makĩhĩtũkia maratathi marĩa aikari a Kamae marĩ namo na makĩarĩra mũtaratara wa ũheani wa taitũ cia Kamae.
Munene wa aruti a wĩra thirikari-inĩ Joseph Kenyua andĩkĩire Vice Chancellor wa KU marũa ma kwenda aneane taitũ ya mũgũnda ũyũ nĩguo arutwo ĩka 168 cigayanio o mũndũ amũkĩre gĩcunjĩ gĩake kĩa mũgũnda. Thĩna wa Kamae ũninwo rita rĩmwe rĩega, no Vice Chancellor Professor Paul Wainaina acokeirie Kenyua akĩmwĩra KU ĩkũranaga andũ arĩa maheirwo ĩka 30 nĩ Kenyatta, arĩa nĩ andũ 670 tu. Aya angĩ nĩ etahĩria mũgũnda na makoretwo makĩenderia andũ angĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie cira wa mũgũnda ũyũ, na atarĩtwo nĩ wakiri wake ndakaheane taitũ ya mũgũnda ũyũ cira ũtatuithanĩtio. Tugaga twĩ gũkũ by our own right, tondũ ithuĩ ti gũka, ithuĩ nĩ gũciarĩrwo gũkũ, na arĩa matũciarire nĩ wacio Kenyatta University maugaga nĩ mamaheire 670 squatters, na tũngĩrwo tũrute list ya 670 squatters, o mũndũ arũgame na mũciari wake, twĩ gũkũ tũkũrũgama na mũndũ wake. Rĩu nĩ matige gũtwĩtaga illegal squatters, ithuĩ tũrĩ andũ me gũkũ by right, na nĩ turenda gũ protect nginya nĩ katiba ya 2010. Ndĩramwĩra rĩu atĩ mbere ya Ndithemba ĩkinye, niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩroka kũrehe taitũ ciao. President othe a bũrũri wa Kenya makoretwo na ngoro njororo kũrĩ aikari a Kamae. President Kenyatta aheire atumia nyakinywo mũgũnda wao wa mbere, Moi akĩmongerera ĩka 70, nake Kibaki akĩrĩmĩra itũra rĩrĩ barabara na akĩambĩrĩria kũrĩtambĩria thitima. No rĩu Uhuru Kenyatta nĩ arĩkĩtie gũtambĩria hakuhĩ o mũciĩ thitima mũbango-inĩ wa last mile, akamateithĩrĩria kuona maĩ matheru na rũhonge rwa NMS, na rĩu thirikari yambĩkĩte mũbango wa ciringi birioni 5 wa gũthereria maĩ ma gĩko na gũtambia marĩa matheru, no gũturanĩrio na waki wa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa gũtuĩkanĩria itũra rĩa Kamae yumĩte Kahawa West gũthiĩ nginyagia Kĩwanja. Ũigithia wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa aikari itũra rĩrĩ marahoya thirikari ĩũgitĩre na njĩra ciothe. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩracirehe gũtigana na university irehorera arandigĩra itũra rĩa Kamae ti rĩa kũhũthĩrĩrio, rĩkoragwo na ũritũ wa mwanya ũteti-inĩ wa Nairobi na makĩria wondi-inĩ ya Kahawa ya ithũĩro. Gũkũ kwĩ aikia a kura 11,000, wondi yothe ĩrĩ na aikia kura 35,000. Ũritũ ũyũ wa kura nĩguo tũmĩte itũra rĩrĩ rĩrute MCA ithurano-inĩ hĩtũku, na gĩthagathago gĩkĩ no gĩtũme ũritũ wa Kamae na thũgũrĩ ĩrĩa ĩhũragĩra yoteti ĩhuke. Tũrarĩrĩria ũhoro wa buroti 5,000. Buroti 5,000 ũngĩgĩka maita na buroti ĩna andũ ta 5 kana 10, nĩ ũrakora ithabu rĩu rĩa andũ 50,000 nĩ ĩrakinya. Hihi no tuonwo hena mbica ĩrĩa ya kuga hihi tũtirĩ thikuota, tondũ hihi tũtiakĩte nyũmba cia nyeki. No thikuota ndigwĩciria definition yayo nĩ mũndũ ũrĩa hihi ũtarũkangĩirwo kana hihi ũtarĩ na nyũmba njega. University ya Kenyatta ĩnyitĩrĩire atĩ ĩrenda mũgũnda wayo wothe ũtacehũrĩtwo ona gaturumo nĩguo yone handũ ha gwaka nyũmba cia arutwo na aruti a wĩra, ofici cia rigitani na ĩrũgamie thibitarĩ mwerũ wa ciana. Nĩ ĩrahingĩte ndirica cia mĩario na honge iria ciĩhotorete gũtema itemi rĩacio kũnina thĩna ũyũ, na kĩĩranĩro gĩkĩ gĩa president kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe mwerekera mwerũ ndereti-inĩ ĩno. No ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo ithithi-inĩ cia aikari a Kamae ĩratĩtĩrithia atĩ marenda kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtigĩrĩre atĩ nĩ mahutia taitũ ciao na moko. Rĩu niĩ njikaraga na ihoru gĩetereire Ngai, no nĩ njĩraga Ngai tũtigathame, matũiguĩre tha tondũ nĩ thirikari na ithuĩ twĩ thirikari, tũngĩkaĩra atiga tũkaĩre thirikari. Reke tuge nĩ tũragĩtwo nĩ tũkuĩte andũ aingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũreherwo mũcukacuko, tũgĩũkaga ũgathiĩ na mũrumo wa andũ magakua, ũngĩ akarwara atararĩ mũrwaru, mũndũ ũcio ndwamũraga. Koguo ingĩra andũ ndĩmere menderee na maũndũ mao, mehe hinya, mamenye gũkũ nĩ kwao na gũtirĩ mũndũ ũngĩmatunya, tondũ ona itua rĩa igoti rĩngĩgĩtuĩka tume, ũndũ ũyũ ti practical tondũ ũrokora andũ 50,000 kũmeheria
nĩ wagĩrĩire ũgĩthiĩ igoti-inĩ kana ũthiĩ kũndũ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ ndameheria ndamahe njĩra ĩno na ĩno na ĩno. Nĩkwenda nĩ kũigũire na tũke tũrĩkie wega nĩguo atarĩ haro andũ maheo indo ciao nĩgetha mathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wa aikari a Kamae ũrĩ harĩ kĩĩranĩro kĩrĩa mararutĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra taito ciao mbere ya mwaka ũyũ ũkinyĩte mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamae, kahawa ya ithũĩro, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. One kũrĩ mararagio nĩ managu.